Nwega muno ni unyitaniri waku turagira thiini wa ndereti thiini wa Inooro miaraho nigetha tukorwo tukirwa maundu matiganite megemaini na uteti muno makiria thiini wa mbeu njithi kana uteti uria mbeu njithi marahura kwa ihinda ritu mwaka-ini wa githurano. Mugeni witu muthenya wa umuthi ni umwe wa andu ethi kuma mwena wa Thika thiini wa kaunti ya Kiambu, ritwa riake ni Franco Ndungu na niarikitie gukinya guku kwa Inooro TV. Karibu sana. Thank you muno Inooro. Thank you ndo ukao kwa Inooro TV. Thank you muno. Tatutaririe mwena wa Thika uteti wa mbeu njithi hana atia tutana rohoro wigi andothe mbeu njithi othe kundu bururini. Wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa kuhe kahinda guku Inooro TV. Thank you. Nigetha hote kwariria maundu maria tungihota maria megie undu wigie mbeu njithi na siasa kana no tongoria. No ni ngoda ku correct hanini. Nyumite kaunti ya Kiambu handu hetagwo Mugumu-ini ward. Kuria mwena wa Gatanga. Na juwe ndakena mwena wa Gatanga Thika ni ngoda gutheria nigetha muthikiririe urajigua akimenye kuria nyumite na kuria ndirakirugamirira. Mwena ucio uhana atia? Mwena ucio ti muru tondu muno makiria uhorini wa uteti wa andu ethi. Reke njuge kuringana na nominations iria irekirwo mbeu njithi ni reyumirite na njira nene muno tondu ingirora Murang'a in general yothe na muno muno wadi iria nie kuria nyumite itagwo ya Mugumu-ini kurari na mbeu njithi 20 aria mararugamite thiini wa Jubilee aria marenda giti kia MCA thiini wa Jubilee. Ona tutakwamba kurwa nura hotire kana nura hotirwo ri tareke tobe turore niki kiratuma ateti mbeu njithi muno makiria makoronio marenda gitura kia MCA niki kiratuma reke njuge utiganu na utongoria wari hau mbere wa councillors ni kugite na githomo thiini wa mbeu njithi civic education andu no mamenyete itua iria mbeu njithi ingirugama nayo katiba iria twi nayo igetikiria mbeu njithi irugame na njira nene. Ona ongerora mbeu njithi thiini wa kuingira kiciama ni ukorwo na kiama ni kiroraga mbeu njithi thiini wa registration iria mareka ibiri rabatara nigetha mundu arugame na kiama na angikorwo mundu ndanahota kurugama na kiama tugire utara mararugama na Jubilee katiba ni iretikiria andu marugame na kiama ki independent na mbeu njithi reke njuge kuma riria katiba yahitukirio 2010 ni meyumirite na njira nene muno tondu gwiciria githomo kia iguru na no mende kurugamirira thiini wa bururi uyu makomanyitite hari hangi. When you rugamite gituro giothe ni ndiarugamite gituro giothe ni kire ndekire ri Inooro ni ati muthomi mugeikagia maitho kabere tikuga ati ni ndiarugamire na kiama kia Jubilee ni kire ndekire ni kuona ndondia polling station iria ni nyumite yarugamite andu 8 ngika mathiona riu aya ngieheria tondu ndacokire ngira registered voters iria twina oku matikinyete ngiye mwana magana 5. Thank you. Tatutaririe mbeu njithi acio aingi marahuranagia giturwa kimwe thiini wa wadi imwe tondu kuria ona thiini wa wadi imwe urakoraga kwina MCA marenda giturwa kimwe tu makinyete 20 na riu thiini wa uhotani ndunakorwo kiamukirwo ni umwe tu ni ukorwo akirirukia federal ni ukorwo akihurania giturwa kiu tiga agikorirwo agitukanira na aria mbeu gikoma makirugama mari andu kiumbe. Tatutaririe atiriri aria marahotirwo ri na aria matanakenio ni maumira macio marauganikira iruri matigwo haki uteti muno makiria kiamenyekete. Undu ringiuga ni ati wa mbere githurano kia kirekirwo mwena wa kuria Mugumu-ini Gatanga na kuria na actually ndarugamirire thiini wa githurano kia Jubilee kuria maragwa returning officer no ni ndamenyete guthaka kandi ciakwa wega tondu imirite hindu ndaimirire rita riri nyambe njugi aria matanahota kumake thiini wa gituro kiu kia MCA na ticket ya Jubilee aigi ao matikuite ngoro no ni ndeikari ni hotete guikara thi namwe tondu he andu akinya tukauga ati county kana matura maria turarugamirira ni manene gukira mundu kiumbe tondu andu othe mangienda na mage kunyitanira ukora tutiratwara county itu na mbere tutiratwara wadi itu na mbere kuni ni ngereti gukinyira amwe na tugaikara thi na ngamera toni ndoka no uri rakihetwo gitiri reke njuge ari ku tondu akiri councillor wa hau mbere no rita riri kuna mwamko mpya mbeu njithi andu matai naguo na andu mekurugamirira andu ao kugu ni no njuge ni manyitite baru na nitugwicira nigetha tukimenya maundu maria tugwika nigetha tugitwarithie wadi itu mbere. Urari mwe wa returning officers na hihi no tutaririe giciko kiria urarugamagira ni kurerirwo kurari na wici reke njuge turari na wici ni kurerirwo he andu maraugire gitirari na waragania gutiagaga uguo tondu mundu othe kuhotwo ri ndakiaga ha gwikinyitirana ni uki mutwaro ni wenyitagira ki ungihota atia kuga na tiwe urarutaga wira we iki uhote kuga ati haria urarugamagira wina uma
tiri na wicura hanikire undu uria nguga na njui POs kana presiding officers ala darutire wira nao na clerks ne tohotire kuruta wira wega tunyitanite ta gikundi kimwe tondu ndamerire a time comes when a country is bigger than any individual umo ne kuga ati andu aria othe mahuranagira ite thiini wa Maragwa MCAs na MP uria warugama aria marugamaga ku ndahotire kumaiguithia ati gutire hindi kungituika ati nitugucungira ngui tondu mundu neuga ni acidwo kana ndanacidwo na ngimaikaria thi ngimera wewe ukono wacidwo witikire na wacidwo katiba nira kuhenjire ngi oko ndugukorwo kirugama na Jubilee uthi independent no rugame no hote kurugama na andu aku nituronire muno makiria haria wabici-ini nene cia kiama kia Jubilee tongoria miene tiganite magithi gutwara mahita mao na magieterera mathikiririo na matua maumio kona andu ethi aingi muno amwe mararira hau aria angi maretugutania hau magietha o kihoto kia uria hihi maranyitaga mbaru na nitukoretwo tukirwo maita maigi ka report ni ikoretwo ekirekerio nginya honge-ini cia ni wega andu ethi matigakorwo makeigirania na undu noriku wa maundu ma uteti kana undu ungirehe ngui no ukona amwe ao nginya ni marurunganire ni undu wa gukorwo uria maranyitaga mbaru ndanakorwo akihota hi ungiuga ati horo wigie mbeu njithi kwa ihinda riri no uteti wa mbere no njurie mbeu njithi handu ya ruma Kenya ngima na kaunti ciothe cia bururi uyu tutigetikire kuhuthirwo ni ateti uru tondu riu kahinda ni gakinyite no nginya turore ati atire bata oheo ciringi 50 kana oheo 100 kana oheo 1000 uthie urehe ngui ni gukorwo ati tondu muteti uria urendaga ndanaingira nguciria ni kuri maragitetaga kuringana na uria maragitwarithirio tondu for example no nguhe ngerekano ya Jagua uyu muini nironire kwihindi aratunyitwo certificate no kiama through dispute tribunal iria menayo ni marahotire guikara thi na maramua kana marauga uyu no cidite na maramune haki yake ku no njokeri Uhuru wa Kenyatta ngatho na njokerie atongoria othe aria methine wa kiama kia Jubilee ni gukorwo ati ni mahotete guthurima na makarora angikorwo muteti muna ndaheirwo haki yake na kana he mundu wekira gutari agitunya uri yogi certificate ni maracokia rwi mukaro nigetha magitire ngui na mahote gukuria bururi witu yes gutakumakania ni gitirwa kiriko o mundu ararugamaga ni urona maita maingi mundu akiuga ni githurano ni kirairwo na gitina ko kina waragania na kiugo riu ni gukorwo ngirugama de mundu kiumbe thini wa githurano kia mweri wa kanana na muno makiria ugakora to giturwa kiria kinene muno makiria kia gavana kana senator kana na mubunge ugakora ginya he MC urauga ni nguthie deiki gukorwo de mundu kiumbe uhoro ucio hihi uraona ati wa mbere reke njuge katiba ni tuhete wiathi na njokerie the former president Mwai Kibaki na thirikari yariho tondu korwo he document kana he kindu twaheirwo bururi tungitura twitiagira ni katiba njeru angikorwo ndunona ticket na kiama kiria urendaga hena murango muhingure no kiria mundu atangika ndungiruga kiama kingi riu okorwo no mundu ni amenyaga ndekuingira thiini wa kiama kia Jubilee ni ebangite tene na kiama no na ciama icio bado no ira support muno makiria ri ni uhoro wigie gwitikira yes tatu taharirie ni ma mundu ari na kihoto gia kurugama ringi na ringi tondu akiri na kiyathi wa kurugama ringi atari thiini wa kiama na tatu taharirie uhoro wa ha githurano gitirari na waragania na riu ni no nguthie na mbere ngakora giciko kimwe kia ubunge kirari na bunge atatu kirari na bunge ituge atano na mubunge umwe niwe wakiheo alirukie federal ayangi anoka the makiuga githurano gitirari na waragania na nigukorwo ngirugama de mundu kiumbe tatuire atiriri hihi haria mweri-ini wa kanana maundu bariku twetereire tukona he undu umwe ngwenda gukwira angikorwo ni hari mundu wahotirwo fairly free and fair na andu makiumiria na njira iria yagirire nawe ukamenya no wahotirwo gutiri hindi no ngiruga kiama kingi andu no wale no megukurunda tondu mundu ungiona ni wahurwo ngudu wa gwathiri maita maingi ona gukira akoragwo he thina inge moria mundu ramenya kana muteti othe urarugamaga thiini wa giturwa either ni KMC kana ni KMP na no wahotirwo free and fair itikira usupport mundu ucio ungi tondu na Uhuru wa Kenyatta ni aturire mugathe witu president ati aria makahotu metikire kunyitanira aria na aria mahota nigetha twake bururi witu ugu ni nguga aria marahotirwo na marahotu fairly
no ma support yari agi no angikorwo ni urahotirwo na ndunahotorwa kwagirire na ni uraigwa ni ma democracy kana haki yaku ndina hingi uria kuri wina freedom ya gutha kiama kingi wina freedom ya guthi wita independent na muingi tondu ni gwina kura ni ugaikara thi na twakinya August mweri 8 ni ukaingira thiini kuringana na uria mundu arethukia na ni ukamatuira matua na matua maume hihi mundu uria urarirukire federal corona uyo gatuira matua ni muingi andacio ni magetikira ni gukuringana tondu menye thiini wa siasa kana utongoria nduku ithatu ni ta mieri 3 wakahinda gaka ni hindi turaingiri riu haria riu hamataga ukaingira thiini ground riu ukarutira Wanjiku wira na hena mieri 3 harari gucagura nigetha umenye we wikarite atia kana ni ukuriukia federal nao ari angi marenda itina ciama ingi tikuga ati tondu ina Jubilee ati uhuruke asa kuringana na uria Kenya ihana andu ni mathomete andu matirarwa ciama andu mararwa mundu kiumbe nayo ndu ngugweta unjitikiria 2013 hindi ya TNA ni turirwo tuthure thuti ngima na tukio tuthure ndutura na Uhuru wa Kenyatta mugathe president yekirega ni gutura uguo no nyende kumuririkania ati wona twarikia guthura andu acio ndutura icio imwe cio bukiri gituika nderi ire ingi gituika magogo koguo akahinda tutiarwa kiama muno twarwa mundu na uria angikira Wanjiku na wona twarikia kurora mundu kiumbe na uria angikira Wanjiku hau no tukagia na utongoria wagirire tondu atongoria ni mahingagiririo muno thiini wa maundu ma kiama especially mangiku na njire tagirire kuni no njurie Wanjiku hari ari ahote guthurima andu othe mararugama we wanyenda na warwa agenda iria ndiratikirite on the ground ni njega kuria macinani no kuro kunjigira ukirora horo wigi githurano kia mwaka wa 2013 na githurano kia mwaka uyu ri uria Wanjiku arathura na ri maundu maria maratuma athure mutongoria ng'ania ri nimo matumite athure mutongoria ng'ania thini wa githurano kia mwaka wa 2013 hena utiganu munene muno wa kahinda gaka tondu ni tuoni uria tweko wa mbere kiu nikio 2013 nikio kiari githurano kia mbere guthura andu senator governor women ni pafuatanite uguo na Wanjiku ndakoretwo kimenya governor no ndamenyete senator no ndamenyete MC no nekio na daisi gitikia MC kiraimira andu ingi tondu maramenyire gitikiu ni kuga atia actually gitikia MC ni takugo ni junior senator tondu ira wa MCA niguo senator arutaga kiro kia hari iguru riu koguo ingiuga ati githurano kia 2013 na gĩa hena difference nene muno kana hena utiganu munene muno ni gukorwo ati andu wa mbere ni mathomete andu ni monete atongoria mathurie 2013 haria mamatwarite na riu kwa kahinda gaka ni marathurima na makahingura ndumeni yao wega magarora atongoria makiria utiganu no ria turera guthura ici mundu tondu ekia mafulani ni istorarwa mundu kiumbe ngengi muno no nyende bere kiugo giaku kia mwisho andu ethi bururi wothe to mwena uria umite bururi wi wothe muno makiria ihinda ri tutigitie mieri minini tu tuthie githurano kinene kia mweri wa kanana mbeu njithi o haria hothe muri thiini wa bururi uyu witu mwega ni ndita mwana kimunini ndi mbeu njithi ona ni ngumurie na gitio wa mbere mwitikire kunyitirira bururi wanyu na mwitikire gucagura atongoria mangi muteithia tondu bururi uteithagio ni thuna iria turathondeka thaici Makivi James denire rwimbo witagwo thuna na thuna nisi ithondekaga atongoria rucio mwitikire tucagura atongoria magirire na mwitikire gukorwo mwina thayu maundu maria mureka na mutigetikire kuhuthirwo ni ateti undu wa keri wa mwisho ni ngoda kuga ati mbeu njithi itikire kuruta wira na moko mao andu matige guikara bara metereire andu metikire kuruta wira metikire bururi witu tutwarithie na mbere amu ithuĩ ruciaro rwa rucio na nĩ ithuĩ atongoria rucio no rĩu kahinda gaka nĩ ngumũri na gĩtĩo mwĩtĩkire tunyite bũrũri witũ na tũcagũre atongoria mangĩ gũtwara mbere nĩ wega mũno nĩtũcokia ngatho onawe mũndũ gwĩtwo Franco Ndung'u nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Inooro TV na thengio mũno nĩ ũndũ wa kũruta mawoni maku ona gũtara andũ ethĩ wĩta ũmwe ũrakorirwo akĩondera gĩthurano harĩa kĩratabanĩrio na hihi no ũkorwo wĩna kiugo kĩega mũno mũno makĩria kũrĩ andũ ethĩ na tũrĩ na mwĩhoko atĩ rita rĩrĩ gĩthurano kĩa mweri wa kanana mũno makĩria tondũ nĩkĩo kĩnene kĩroretwo nĩ andũ othe nĩ magakorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgacĩrithia thayũ wendo ona ũgitĩri ona guthura atongoria aria makiagirire ni wega muno ni undu wa unyitaniri waku thini wa gikujo gitu kia Inooro miaraho ni na mbere na kwirira Inooro TV ritwa riakwa ni Windrose Wangui.